Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO, bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria ma andũ 47,000 mwaka wa 2018 nĩ makũrĩkanire marĩ na mũrimũ wa kansa, na mbere yonekete ya kuongerereka nginya makĩria ma 100,000 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2040. Na nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, andũ nĩ morĩtio metĩkagĩre gũthimagwo kaingĩ nĩguo mũrimũ ũcio ũkang'ethanĩrwo naguo mbere ya ũtheremete mwĩrĩ-inĩ. Please love your health. You can prevent and better quality life you will have. The way we have National Day, I will urge each and every family should have a family health day. Dedicate one day in a year, please. This is your health God has given you. Don't blame God and government if you fall sick. Blame yourself. Rĩtana rĩrĩ rĩkinyanĩirio hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwa Varian gũkũ Nairobi, rũrĩa rũkoragwo rũkĩheana motungata ma mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. As I congratulate and welcome Varian into Kenya and really look forward to the time that the services will not only be for the rich, but for the ordinary mwananchi. Arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ makiuga gũtherema kwa mũrimũ wa kansa na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩkuo gũtũmĩte marongorerie kũheana motungata ma kũhũrana naguo kũgerera ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu. This is very timely. We will fight, and Kenya will be the first African country, I believe it will, that by the grace of God, we will highest number of screening and also give the justice to our Kenyans, our people, through Varian, the radiotherapy. Gĩkundi gĩa kũhũrana na kansa thĩinĩ wa Afrika kũgerera Dorothy Nyong'o nĩ kiugĩte kĩrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra kwĩna kũingĩ gwa kũheana motungata ma mũrimũ wa kansa na thogora wa thĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana naguo. Was diagnosed with prostate cancer. And I can assure you it was a very turbulent time. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.